kio tukiaria na woni ucio waku ukoragwo wi mwega muno makiria no utie nginya woni wa mundu ucio ngi uguo niguo maundu gukiraniriria gukaga uguo no njuge kaundu uguo gatina gukenia no ukangiririria ni tondu no korwo ni nguonete kari kega na karia wauga ngagi gukiririria ni tondu ka gukorwo kuringana nawe niko kega muno makiria tugukorwo twina Zaki Ngugi rucini rwa muthi ni mutaramu wa maundu megie utonga uyu mbeca ungionana nake mwiri uria ukwenda kuhuthira mbeca kana mataro ba mbeca nye gukuoni uria ugwika na ni wega ko muthenya uria wagiriire tugo tukiaria horo wigie maguta to turaigwa hena taxes ya haha ni ndicimenya na ya wega ni agutwira ni tondu maundu macio ni amoi na maundu mangi maingi maria magikirirwo rito ngatheti-ini cito Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni Kameme TV Kenya. Gwiraga kwaniria ni kwendana na kiri ngoro gitikihotanaga ingigithoma ndumiriri igire ithatu ndakirumau haria thiini wa Facebook ya Kameme TV Kenya mundu gwitwo Eunice wa Githogori aranjira twi hamwe kuria Rodiani mundu gwitwo mundu cio ngi no Eunice wandika ta ithatu okay mwana wa Gatia aroiga twi hamwe muno kuria mwana wa Naivasha mithamo wa Ndudu aroiga Dani sana kuma Kagumo Kirinyaga Jeff Kawambo aroiga Katambe mundu gwitwo Shiro wa Uhuru Market arakijire kuria Hamza Makadara haugo ni hothiaga kanitha Shiro wa Uhuru Market thengio muno makiria mundu gwitwo Jeff Kawambo aroiga jarahurira gikonyo wa thoko ya Kayole na Kamau M-Pesa Teacher Dan aroiga Naivasha mu mitambo-ini muno makiria Margaret Wajiro thank you sana mundu gwitwo atia Teacher Dan ndaguthoma wega gikonyo wa thoko Kayole aroiga twichonjo asante sana mundu gwitwo ndira budi tathomete Teacher Dan ndaguthoma wega geithika hitwa geithika gicuru wa raini kore mwena wa raini banana thengio muno tuthi na mbere na gukiaraniria ni tondu gutiri undu wa bathata wa ucio kana tocio ugatwa kawira kagwera arauge mitambo-ini muno makiria twingire thiini wa ngatheti-ini cito nigetha tukorwo tugikiaraniria dan tukorwo tugikimenya maria mekireirwo urito no mbere nene korote munene hindi na uru ona we ndirona wi sawa ndiraharirie utukui ndiroiga mwithaga ari ndirake ukiharo utuko mwithaga atongaga utuko wega witu ni ucio ati mwithaga ni atongaga utuko na ndatongaga na njira njuru atongaga tondu ethaga kaingi nio makiri ndagitari cia ruriri kuguo ni kurigia na kaundu karabatara kurorwo riu ndui murimu naguo to muhaka ugiuke muthenya wihaga utuko riu haha niho mwithaga ari akionerwo na no muhaka akireherwo gakuku kana gwagikinya ni gutahikanio maria ui mawariga mothe hau mwithaga agakigira kindu hau nikio akiragwo mwithaga atonga gutuko na ndimageithio othe mageithio muno ethaga haria mari na especially ethaga mbare ya Gathiru ni ndi mwithaga wa mbare ya Gathiru koguo mageithikio haria mari na geithanie kuria gwitu gikira ni njui ni mokirire by the way kihumo kuri andu already mathukumite ndiracemania nao magicoka rucini ru already ni mairirie thiko ni gucoka maracoka na economy ya Mugikuyu ri ni njaga muno tondu Mugikuyu ni endete kwirutira wira na kwionera kanyamu gake na thiko ici especially riu atumia ni wacio ru ndirakwira already ni mathukumire ni mathire thoko ni kuinuka marainuka mundu ni atwarire iria riake ni kuinuka arainuka nyeni ni ikinyire riu andu ni kuinuka marainuka mena indo mena indo ni wega gwiciria na tukimenwo na tukihurwo na tukirumwo turumagirwo tuhu Mugikuyu amenagirwo kio giake ni undu wa kwiyethera ndui riu wona andu magithie kuria marathie Malindi na kuria Siaya na Bondo mundu ndathiaga uguo mundu athiaga gwetha weremano kwi maturo thiaga mabururi mangi ugakora Mugikuyu ni aingi gukira nginyene kuo thiini wa matura macio nginya kwi matura metagwo na maritwa maguku ugakora kwi makanitha marahunjio na Gikuyu athungu matauragirwo ni tondu no ni kwiyethera mareka no ngirora diaspora andu aria menja remittances iria ciukaga guku mbeca iria iratumwo ni nyingi muno in billions na nikio ronire nginya M-Pesa yathie all over
riu o hari uri no utume no utume mpesa gutire kigwatio na no iga ka message kau nagakenagia mugikuyu muno muno gutire ka message kega ta ka mpesa na gutire karoragwo maita meri ta kau yo igwa yagamba kingi karoragwo ukamenya hau ni hage uhoro mwega exactly. Thank you. Karibu sana. Asante. Tuigire thiini wa ngathiti citå rå cinä rwa må thä nä wakionia må rangati kå ru nä bå rå ri nä kuo gä kå yå na må mbi meri gä kå yå nä gä timå gä gå ramå nä gä kå yå arå gama kä rä ma-inä erirwo athiä kuo tondå kwä na iria na nyama na å kä nä ndakionire ndåma ya kå u na irigå kaingä kä hutä nä gå thakara nä njaga må no. Asante sana nä wega må no nä må no. Thank you. Tuingire thiini wa ngathiti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkorwo tũgĩgũkuruhania thĩinĩ wa ndereti ĩno tũgũkorwo twĩ nayo nĩ tondũ ya mũndũ ũmwe gĩthiagĩrwo gũtuka. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily, twambĩrĩrie na riboti haha ndĩraigua atĩ kĩama kĩa Raila Odinga nĩ kĩrenda tũkorwo tũkĩararamia kana tũkĩandandũra ndundu ya minister nĩ matiga gũkorwo mawĩrĩ 22 nĩ mongongererwo. Nĩkĩ gĩtũmi? Marakiuga njĩra ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩhotithia andũ gũkorwo magĩkuruhanio wega thĩinĩ wa thirikari. Kũragĩtuĩka atĩ mĩario ĩno kũringana na Wycliffe Oparanya na ũrĩa nĩ mũnini wa kĩama kĩa ODM Oiga nĩ makorirwo magĩkĩarĩrĩria mĩario ĩno mena mũtongoria wa bũrũri kũthingira ino ĩrĩgĩ hĩndĩ ĩrĩa magĩcemanĩtie kũrĩa mwena wa Mambatha marĩ na ngwatanĩro ya One Kenya Alliance na rĩu marenda ndundu ya minister rĩngĩ president akorwo akĩehererio mihaka ya gukorwo ati no akorirwo na minister 22 no na beno etikĩrio no akorwo akĩongerera na uguo marenda gũcenjio kwa gĩcunjĩ kĩa watho kĩa igana rĩa 52 gĩa kerĩ gĩa gatiba ya bũrũri. Oroho nĩ kũrĩ na mendekithia ma mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩtĩkĩrio gũcagũra ndundu ya minister kuma kũrĩ ambunge handũ ha gũkorwo agĩthura andũ matakoretwo marĩ thĩinĩ wa ũteti-inĩ. Ino nĩ bill ĩrĩa thĩinĩ wa second reading kana irathomwo rita rĩa kerĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, koguo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ third reading na nĩgetha makorwo magĩkĩmenya rĩoneteo na kũragĩtuĩka okorwo kageri no ta gaka ona kwĩ governors metĩkĩrio gũkorwo magĩthura CCs kana ministers ao kuma kũrĩ MCAs na ndeto ĩno ĩroneka tarĩ njĩra ya gũcokia mawega marĩa mararĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI. Nĩ ndakũigua nyambe njuge ũũ thĩinĩ wa katiba ya 2010 rĩ tũtiaugire nĩ ng'ima yothe na nĩ twetĩkanĩririe o ithuothe atĩ katiba ĩno ti ng'ima biũ ĩrĩ na tũũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkanacenjio thutha, no na tũkiugaga ũguo rĩ tũũndũ tũmwe tũrĩa twarĩ tũgacenjio thutha rĩ ti tũu twakuongerera itĩ aca no nĩ harĩ maũndũ twaugĩte ta rĩu tũngĩrora ũhoro wa counties governor angĩeherera gĩtĩ kwĩhĩtithia deputy agathiĩ tamu ng'ima handũ hau nĩ hagĩrĩire harorwo kaba twĩkage by election ihane ta gĩturwa gĩa president tondũ ũrĩa succession ya president yugaga atĩrĩrĩ president angĩeherera gĩtĩ kana akorwo ndangĩhota ku discharge wĩra wa presidency kũngĩkorwo matikinyĩte mĩaka 2.5 tamu-inĩ yao deputy ekũnyitĩrĩra gwĩkwo gĩthurano, no mangĩkorwo nĩ mahĩtũkĩtie mĩaka ĩyo deputy ekũnyitĩrĩra kũrĩkia tamu ĩyo na ĩgũtarĩrwo nĩ a serve a full term rĩu agacoka gũthuranwo thutha ũcio nwanyita no rĩu harĩa ha counties rĩ ũkoraga deputy oya gĩturwa kana kwehererwo thikũ ya mbere akarĩkia mĩaka ĩyo yothe. Rĩu ũngĩrora kaũndũ kau gatiũkaga wega gũkahana ta aikia kura arĩa mahenio nĩ mangĩacoka irebe-inĩ tondũ kũngĩkorwo no gũkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ mwega gũkĩra deputy tondũ kaingĩ ũngĩrora deputy wa mũndũ acagũragwo no mũndũ ũrĩa ũrenda gũkĩrũgama ona ingĩ macagũraga weak deputy nĩgetha rĩu atĩ ndagakũnegenia thĩinĩ wa kĩrĩa ona harĩa ha igũrũ national government rĩ presidential candidate akĩrũgama rĩ athuraga deputy hihi wĩna tũkura tũnina nini ũtarĩ na hinya mũingĩ nĩgetha matikanathiĩ gũkararania mathiĩ gwathana. Ũguo nĩ wega gũcoka kwĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo no in my opinion ti kuongerera ndundu ya ma minister tondũ ngwĩre kaũndũ
hindi no experts maraikara thĩ nigetha matuhe draft iria twathire tukirora tugithomithania na tukiona ni njega na tukimihitukia ri he maundu marorire na kinyi muno especially nigetha mahinya ma executive tondu ni twanahurwo tukarangwo mahinya ma executive nimo ma spreadirwo magituika riu ni mathie nginya mashinani nigetha gutikanagie na president ugoka atuhinyiririe toria twanahinyiririo kabere karia na ndakwirire na nigukiragwo mundu wanarumwo ni nyamu njirwo na ganyungu akora tondu weciragia no nyamu iriku riu ithue ni undu wa guikarirwo muno na guthumburwo muno ni executive tukiona tumenyihirie mahinya riu hare ha guthura ma minister kuma bunge ri hau ndingikorwo na thina naho tondu twahota gukinyihanyihia mishara na allowances no kuongerera ite cia ma minister uhoro ucio no tigano naguo especially tha ici turoima economy njuru na turoima economy ya corona kundu kuhingitwo mikawa kukahingwo mawira gukahingwo mawabici tha ici ungithie ona nyumba iria ciakitwo cia gukomborithia cia mawabici itire iraihura andu iria cia tene andu amwe ni mathamire uguo twi economy-ini ta iyo ri ti wega kuongerera iturwa cia ma minister na ndwa magithuranaga kuringana na uria makioyaine na gakoragwo ge ka mwene na ngwiciria twahoire model ya America ya ati ni kuyo ma minister ni maigana riu muingirire ndakaingire na andu ningi aingi tondu ona ungirwo githure andu ngiri imwe ma minister ri ugugithura ni ukuthura ni ukuihuria andu aku hau no uririkane Kibaki mena Raila mari na 42 na assistant ministers mari almost 80 andu acio ni ingi muno na mena bodyguard na thigari na ngari na ki na no na maguta uria magire goro no turamekirira Tuju urutaga wira uriku Tuju ni wendo ni wa Jubilee lakini minister actually andu amwe matagirire ni gukorwo me cabinet ni ta Tuju tukorwo twina minister substantive wina portfolio na no korwo nikio mekuria Jubilee magiaga andu amwe tondu ndari na wira ndui nake mundu aga wira ni yethagira kawira agetha wakuruta nigetha igwike ari okuo riu ri maundu ta macio nimo twagirirwo ni kwa in future ona korwo turerwo tucenjie katiba twikire maundu mamwe ta macio ma gukanagitira mbeca cia muingi na wathani wa muingi tondu riu ri Wanjikũ ahanaga ta atari mwene tha ici ri ena bata muno ni urona andu magithie kuhurirwo iratu rangi nginya no maguthandurithie mbembe tha ici ungienda ona ungienda kuhatirwo riko tha ici ni meguguhatira na magutahire mai makurehere tondu ni marenda kura thutha wa thiku ithatu ukahura yo thimu ndukamona ringi gatiurute na tindutu aya nithirie karatathi ga gatatu na tumurikende twegea igi uria kuragithiete na gukagia na mathina thiini wa mitambo ya ukinyaniria kiriu oro igi Facebook oro igi Instagram WhatsApp odumwe na Facebook Messenger na kuragituika ati ya Kenya igi ni maragereire ihinda iritu muno makiria kumana na mitambo yo gukorwo gukiruta wira ni kwa ihinda taria mathaa 5-6 uguo hindi ria mitambo ino irakorirwo igigicoka thi no ona kuri oro uguo tohoro igie kwaraniria tu kuratuika nginya honge cia ugitiri ni irahutirio na njira nene tondu ni makoragwo makihuthira mitambo ino gukorwo magitwarithia na mbere ukinyaniria oroho kuri andu makoretwo magitwarithia na mbere thuguri ciao kana wonjoria kwitukira nenda-ini cia kiriu na onao ni marari na ihinda iritu muno makiria ugitiri no amenya twanagirira kwitukira nenda-ini na no kurakigeire na gathina mwena ucio na na Facebook no hathareria mwene hathareria aragithire nderiga kumithie ringi ni tondu aragithire makiria ma ciringi bilioni 700 thiini wa Facebook na okay na ningi bilioni 11 yeni bilioni 11 kwa ihinda riu ni tondu wa hena Facebook na Instagram na WhatsApp na hena Messenger koguo ni hathara rari muno magi kwa ihinda ria miaka 5 na una tugukinyana no sisi tugakiuga ati kuratuika a Kenya kurigana na uthuthuria wa 2020 nio makoretwo makihuthira mitambo ino ya WhatsApp na gicunje kinene muno makiria thiini wa thi na kuragituika guko bururi wa Kenya gicunje kia 97 hari igana kia andu aria makoretwo mari na thimu ni makoragwo mari na WhatsApp
koguo nĩ kuga nĩ tũgĩthiĩte na mbere tũkinyũkĩtie mũno makĩria borithi nĩ amwe arĩa marakorirwo makĩhutio na njĩra nene mũno makĩria no kũrĩ arĩa marakenire nĩ tondũ nĩ kũrĩ marakiuga atĩ nĩ maronire kanya ga gũkorwo magĩcokanĩrĩra na magagĩcokeria mwene kambuni ĩno ngatho kuma na kĩrĩa marakiuga mĩciĩ yao nĩ ĩracokire harĩa yakĩrĩ kwa mathaa macio matano. Ndiracokete na covid na covid andũ merirwo mainũke ona mainũka atĩ maratũraga haha maratũraga thimũ-inĩ tondũ covid rĩrĩa andũ gwatuĩkire mainũke rĩ nĩkĩo wonire kwagĩa kũrĩ andũ maikarire wega aingĩ no kũrĩ andũ magĩire na ngũrũtano nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ũkaigua nĩ marateng'erania na banga na maũndũ ta macio na to gũkũ worldwide nĩ ũndũ wa pressure cia kũbutwo mawĩra kũheo unpaid leave biacara kũhingwo na maũndũ ta macio stress ĩkaingĩha no ngwĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa ũkinyanĩria nĩguo namba ĩmwe nĩ tuge maũndũ maya social kwĩrana twĩhana nĩ tũrathiĩ hana nĩ ũraririkana andũ magĩtũmanĩra pini ya gũthiĩ handũ mũracemania kana nĩ mathiko-inĩ kana nĩ ũhiki-inĩ kana nĩ ndĩa kana nĩ rũracio andũ nĩ matũmanagĩra gapini tondũ rĩu kũrĩa nakuo tũthiaga ti andũ othe moĩ ũguo rĩu nĩ kuga kaũndũ ta kau ũguo nĩ gekũhinyĩrĩrĩka ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũhũthĩkaga mũno na nenda ici nĩ biacara na nĩ wagweta na nĩ weka wega tondũ andũ nĩ mathũkũmire na kuga nĩ twerwo tũikare mũciĩ twavoid gũthima wabici thĩinĩ wa hĩndĩ ĩno ya kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona tekinoronjĩ nĩ ĩrahũthĩrwo mũno na njĩra nene na ũririkane kwĩ kĩndũ twĩtaga outsourcing hena andũ me Amerika na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere maheanaga mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ma data collation na mangĩ ma mathabu na maũndũ ta macio nginya homework nĩ twĩkagĩra andũ angĩ na assignment na term paper nginya igerio na research thesis twĩ gũkũ tukamekĩra na makarĩha ũguo rĩ nĩ ũndũ wa andũ aya rĩ rĩu aya nĩo marathire hathara ĩrĩa nene na hau nĩho rĩu ngwĩciria onake Zuckerberg arathirĩire hathara tondũ ririkane hĩndĩ ĩno kwĩna mũtambo wa nginyanĩrio niho arekĩra commercials ciake matangatho make ma gũkĩrĩha mbirũ ciake na koguo hĩndĩ ĩno mathaa maya matandatũ rĩ nĩ aga mbeca tondũ ndana run ads icio na ũkinyanĩria ũcio rĩu no waga na njoke ngwĩre kaũndũ kangĩ na nĩ wega ũguo twahotire ku embrace technology ta Akenya aingĩ matirutaga wĩra rĩu wa kwandĩkwo Akenya aingĩ nĩ kwĩyandĩka meyandĩkĩte na andũ arĩa aingĩ mararia rũthiomi rũrũ tũraria nĩ kwĩyandĩka meyandĩkĩte na koguo andũ aya nĩ mabataraga ũkinyanĩria rĩu nĩ ndĩronire WhatsApp nĩ irutaga wĩra mũingĩ mũno official order nyingĩ na LPO na maũndũ ta macio makinyanagĩrio o hau maratathi makinyanagĩrio hau tondũ ĩna capability nginya ya print ya kũmĩtũma na email nĩ kũrĩ capability ya gũcaina maratathi o marĩ o hau thĩinĩ wa mtandao na ũgacoka ũkamatambia mwena ũngĩ rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩkĩo ũronire twa affectwo mũno mathaa mau matandatũ rĩu gaka ka social activities cia mũciĩ rĩ kararĩ karĩa kanini no mũhaka tũkĩoe maũndũ mothe broadly tondũ mothe marakĩhappen handũ harĩkũ handũ haha kũrĩ andũ makĩrĩ mbeca tondũ rĩu rĩ angĩkorwo o mathaa macio matano mũndũ nĩ agũkorwo agĩte kuma bilioni 700 na makĩria rĩ gũtikĩrĩ andũ makĩrĩ mbeca gũkũ rĩu ona gũkũ gĩciria ũhoro wa ta Safaricom rĩ na nĩ rĩu ndarĩ na mbeca ciake ika tondũ nĩ andĩkĩte andũ aingĩ mũno wĩra ũrĩa Safaricom wonaga yandĩkire nginya mũndũ wa gũtura thimũ mũndũ wa software nĩ wonaga duka ciho ciendagia accessories na mũndũ gũthondekagĩra thimũ ũrĩa wĩkagĩrĩra screen yathũka charging system yathũka andũ acio othe nĩ maheirwo wĩra na mũndũ ũrĩa ũgũthondekagĩra akwĩra thimũ yaku ĩna gathĩna fulani ga software akamĩikia kompiuta-inĩ agagwĩkĩrĩra ndũĩ no wamũikia kĩndũ industry ĩyo yothe na ĩrĩa ya agents a M-Pesa na maũndũ macio kũrĩha marĩhi tondũ o kambuni nyingĩ nĩ irĩ till kana pay bill maũndũ macio mothe nĩ mandĩkĩte andũ aingĩ mũno wĩra na ndĩyũragia korwo no tũgĩe na kambuni ĩngĩ ĩkũ spread maũndũ ta Safaricom na he hĩndĩ ndecirĩtie atĩrĩrĩ na ngĩĩra na meciria ningĩtuĩka president wa Kenya 2022 gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩmũrĩka mũno ta gũthondeka microchip thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
microchip nĩ tũindo twĩho tũhũthagĩrwo gũthondeka computers na thimũ ici twĩ nacio tekinoronjĩ yothe ona kamera ici tũrahũthĩra gũkũ na TV iria ironwo rĩu cihũthagĩra tũindo tũu na microchip iria nyingĩ ciumaga bũrũri wa Malaysia na mabũrũri macio no he hĩndĩ kũrakinyire nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ ciranjĩrĩria kwaga kũragĩa na a global shortage ndĩreyũria atĩrĩrĩ Konza Technopolis na haha kĩandarĩ korwo nĩ tũthondekaga icio rĩ tuge nĩ tũrathondeka microchip ta milioni 10 o mũthenya rĩ kana milioni 10 o thutha wa thikũ igĩrĩ rĩ nĩ ithuĩ rĩu tũngĩraciendagia tũngĩrĩ na indo nĩwanyita ũguo kau nĩ kaũndũ handũ ha kwĩraga andũ moke ma invest mĩgũnda-inĩ ma invest na mawabici-rĩ nĩ moke rĩu tũthondeke tekinoronjĩ ũcoke ũnjĩre nĩ andũ aigana mangĩandĩkwo nĩ wĩra ũcio nĩ andũ aingĩ mũno makĩria nĩ andũ aingĩ mũno rĩu hau nĩho JKUAT na arĩa mathomithagia tekinoronjĩ mũno haha nĩho rĩu arutwo ao mangĩthiaga attachment nĩgetha mahote gũthondeka na angĩkorwo University of Nairobi nĩ mathondekire satellite na makĩmĩikia ona ngoro karĩ o kanini it's a step in the right direction ma university maitũ nĩ mathondekete laptops applications nyingĩ iria tũrahũthĩra gũkũ locally cithondeketwo no anake na airĩtu aitũ ũguo nĩ kuga mau nĩ maũndũ mangĩkĩka ithuĩ rĩmwe twĩiraga tukehũthia mũno atĩ no mũhaka ũgĩre indo hana koguo no aheana idea mũndũ ũrĩa kũrũgama kĩtuo kĩa president ĩyo nĩ idea ĩmwe njega mũno makĩria na ĩngĩkorwo ĩgĩtũtwara kũnene mũno makĩria haya rĩrĩa tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka riboti ĩngĩ twĩna Zack Ngũgĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nyambe ngũrĩkanĩrie na 150 tũkinyĩkĩre thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 5703131 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo pata ũtũme ciringi 100 wĩhotanĩre 150 paybill number 5703131 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo pata ũtũme ciringi 100 nawe wĩhotanĩre 150 tũkinyĩkĩre ithaa rĩrĩ non-season nĩ egũka na 150 tũgĩthiĩ na mbere no wega kũmenyithie no wega tũkĩigithie nĩ tondũ ngwĩraga okorwo ũrĩaga wĩthĩ na rũciũ rũthondekagwo nĩ ũmũthĩ Ginland Housing Development Company Limited mena ofa ya broti cia kũrĩa Kĩrĩma Mbogo thogora broti ici nĩ 280 no rĩu wagũra cash broti igĩrĩ marakwenderia na thogora wa 500 ũguo nĩ kuga magakũhe discount kana magakwehereria ciringi 60,000 broti ici rĩ ndagĩka 20 kuma Thika Town ũngĩenda kũgũra broti ĩmwe no ũgũre na njĩra installment okorwo na cash na no wĩke deposit ya 1,000 na cicio ingĩrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 Ginland makoragwo manyitanĩte na bengi ya Equity nĩguo gũkũhotithia kũrĩha broti yaku ũtarĩ na stress yo kahora na kũbuku broti ici ũkũmahũrĩrwo namba ya thimũ kana ũthiĩ wabici ciao namba ya thimũ nĩ ĩrĩkũ nĩ 0742 819000 0742 819000 na wabici ciao ciĩgĩthora ikia 44 harĩa igũrũ wa Lexo petrol station kana ũthiĩ Thika Victory Plaza harĩa 4th floor room number 408 Ginland Housing Development Company Limited where plots are affordable and na Ginland na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgĩa na handũ ũngĩgĩta haku o haha Thika ũinũkage mũciĩ rĩu nĩ tondũ wa mathomo rĩ tondũ no nginya tũgĩthome nĩgetha tũkĩingate ũrimũ na nĩgetha twambie gwĩka maũndũ macio mothe tũraria haha na Zack oro wĩgiĩ nginya gũthũkũma nginya nenda-inĩ Span Institute of Technology nĩ marakwĩra no ũhote gũkorwo ũkĩgarũrĩra mwana waku mũtũrĩre na kũmwandĩkithia college kũmũhe kothi egwĩkũrie nayo rĩu mwandĩkithie kũrĩa Span Institute of Technology college ya kĩrĩu na ĩkũrĩa kaunti ya Murang'a harĩa taũni ya Keno mwana ndathomithagio tu o kũhĩtũka kĩgeranio aheagwo technological skills akoima arĩ njorua kothi iria menacio nĩ cia business engineering accounting fashion and design kothi cia moko ta welding electrical mechanical o ũndũ ũmwe na tailoring ya gũtuma nguo arutani othe nĩ qualified na igeranio cia NEC intake ya kothi ciothe no ĩragĩthiĩ na mbere na mena hostels cia anake na airĩtu ũguo nĩ kuga ndũgũthĩnĩka nĩ kũrĩa mwana egũthiĩ gũkoma nĩ maratirithia aciari o wega kĩmĩrĩhĩre no amenya rĩu kwĩna moritũ ma covid ũguo nĩ marakũhotithia gũkũhe mweke mwega wa ũrĩa ũkũrĩhĩra mwana waku ũkũrĩhĩra mwana waku thukuru ũtekũhinyĩrĩka kĩmbeca ndũkaige mwana mũciĩ atĩ tondũ ndakĩgĩire grade njega KCPE gũkũ Span marahe mwana mweke wa gũkorwo akĩyaka na ahote gũkorwo akĩrũgamia
koguo kuingira ku mundu wothe wari na grade ya D- ni arona kanya na D+ ni ukuona kanya na ni tondu wa wirenda wika course cia diploma wina grade ya C- ni maroya mundu wothe ta ucio mekuria kino tauni ni county ya Murang'a hakuhi na Golden Palm Hotel na no mahurire thimu kwitukira 0708 73 48 48 0708 73 48 48 kana www.spaninstitute.ac.ke Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Koguo araniria nao na nigetha mwana waku akorwo agiteithika. Turathi na mbere na kumurika ciĩgiĩ magatheti rucini rwa muthi, reke twambe tugurie ngatheti ĩngĩ no itanaguoria reke ngucokie karatathi gaki munini wa President William Ruto. Karatathi ni hago kuonete karatathi ngwĩciria gakana William Ruto munini wa President akĩũria a Kenya metikire gukorwo makiyumiria na njira nene gukorwo makiyandikithia tariki ya kura. Karatathi ga gatandatu haria Kianda munini wa President muthenya wa ira ni arakorirwo akihinyiriria mbeũ njithi meyumirie na njira nene na nigetha mathie makoe makiyandikithia ta aikia a kura. Arakorirwo akira mbeũ njithi ati kandi iyo kana kura iyo niwe kumanengera hinya wa gukorwo makigia na kanya thiini wa thirikari niyo ikumahe kanya na uge thiini wa kuga nucio makenda akorwo akimatongoria. Araumagarĩtio ni ambunge ta Johana Ng'eno ũndũ ũmwe na Irũngũ Kang'ata, Rigathĩ Gachagua, Susan Kĩhĩka mararĩ mũcemanio-inĩ wa kĩũteti kũrĩa othe marakorirwo makenyita baru munini wa President hari ritana riri na tondu twina riboti ino ĩgiĩ wiyandĩkithia wa wikia wa kura ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere tuko tukiamũkĩra riboti ĩyo na nigetha tukorwo tũgĩkiuga oro kaũndũ kana Zack akorwo akĩongerera oro kaũndũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Twambe twamũkĩra riboti ĩrĩa tũkĩharĩrĩirio ĩgemainiĩ na wandĩkithia kana wiyandĩkithia wa wikia kura mũtaratara ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ira no ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere kwa hinda rĩa mweri ũmwe. Mihango ya wandĩkithia wa aikia kura nĩ ingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ kũrĩa kwa ihinda rĩngĩ namba nini ya andũ ĩyumĩririe kwĩyandĩkithia ta aikia kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ona thengia wa kambĩini nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gwĩkwo nĩ atongoria icigo-inĩ ici. No na thengia wa mĩhang'o ĩno nĩ ĩgĩte na mũhingo ũngĩ wa namba nene ya andũ arĩa matarĩ magĩra ibandĩ ciao wabici-inĩ ya mwandĩkithia wa andũ makaunti-inĩ arĩa andũ 71,000 gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley yothe na angĩ 9,000 mwena wa Eastern. Vitambulisho ambavyo vimekuwa processed na havijachukuliwa na wenyewe upande wa North Rift, kule Turkana, West Pokot, Samburu, Elgeyo Marakwet, hizo counties ni 24,000. Alafu upande wa South Rift, hii Nakuru, Bomet, Kericho, Narok, Kajiado ni 47,000. Kwa hivyo kwa jumla ni 71,000. Wale watu wameapply na zikatengenezwa in Upper Eastern, it is 40,394. Kwa hao watu wameapply na zimetoka, kuna watu ambaye hawaja kuja kuchukua na watu ambao hawaja kuja kuchukua it is 9,407 ambaye siko kwa offices, they are ready lakini they are not collected. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ thirikari yathĩte anini account commissioner icigo-inĩ ici kuoya ibandĩ icio na kũitwara kũrĩ macibũ wa kũrĩa ene ibandĩ icio maumĩte nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ kũhingĩrĩrio harĩ mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura na mĩthingi ya gũkorwo matarĩ na ibandĩ. Kila deputy county commissioner ambaye ni DC aenda achukue vitambulisho za area yake, aite machief, kila chief achukue za watu wake alafu apelekewe. Huko kutakuwa na accountability, kunakuwa na kitabu register, mtu anaandika jina lake, ID number, alafu na simu namba yake ya simu, alafu ana sign. Hiyo register itaregeshwa kwa registrar of persons. Maya nĩyo rĩrĩ mĩhang'o ya wandĩkithia ũyũ wa aikia kura ĩthire na mbere icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kaunti-inĩ ya Embu maabitha IEBC makiuga matanyĩte kwandĩkithia aikia kura erũ 120,020 ona thengia wa namba nini ya andũ arĩa meyumĩririe kwĩyandĩkithia ũmũthĩ ta aikia kura na angĩ nginya gũcenjia ceceni iria maikagĩria kura. Mbona ni wakati mzuri kujisajili saizi, maana saizi watu si wengi na encourage youth wenzangu wanaweza jitokeza wajisajili saizi. This being my first time, niko nervous
siko sure venye mtu anaandika, maybe itakuwa nita vote then ikuwe ni null, but naomba tu Mungu anisaidie nikienda kuchagua vote yangu icount. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũingĩ nĩ ũkĩrĩire kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kumana na namba nini ya andũ arĩa makoretwo makĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, makiuga mĩhang'o ĩno ĩbatiĩ gũtabanagio kwa ihinda iraya ĩndĩ ti kũhanyũkaga ndagĩka ya mũthia rĩrĩa mahinda mathirire. We need to take the action, and the first action hiyo nguga nĩ kuoya kura nĩguo tugathura nona zake andũ arĩa marathurana mwaka wa 2022 na kũragĩtuĩka IEBC iratanya andũ milioni 6 na kũratuĩka no mathiĩ nginya milioni 9 andũ arĩa mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkithĩtie na arĩa matakinyĩtie mĩaka tũgĩthurana 2017. Ngwĩre maũndũ merĩ na bemwe ndũĩ Mũgĩkũyũ nake ateng'eraga gwatuka rĩu nĩkĩo ũrona station itirĩ na andũ aingĩ mareyandĩkithia na muthenya wiki ya mũico nĩ ũkona andũ mateng'erete no igua kwĩna angĩ nginya matoete ibandĩ ciao, mũndũ nĩ apply kĩbandĩ no ndagĩrĩte na ndiũĩ meku. Rĩu rĩ kaũndũ ga kerĩ ũngĩrora Ruto na ũrĩa anjĩrĩria kwaria ũhoro wa wandĩkithia wa kura ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ aya macindanaga nake rĩ meku makomire we already ena strategy ya gũtarget youth, aramera inyuĩ andũ anini, ndararia ũhoro wa andũ akũrũ tondũ nĩ areciria atĩrĩrĩ andũ akũrũ mahota kũmũrega no inyuĩ anini rĩ tondũ nĩo mara identify nake nĩo target population na akanjĩrĩria wĩra na akanjĩrĩria kũmamobilize mathi moe ibandĩ na macoke meyandĩkithie ta aikia a kura na nĩkĩo wonaga rĩmwe rĩ akoragwo arĩ o mbere ya andũ arĩa angĩ auga ũũ nao aya angĩ magoka makahana ta makobia, auga ũũ andũ magoka makahana ta makobia. Ndanakũria haha kaĩ aya angĩ matarĩ strategists tondũ Ruto oyaga opportunity ĩrĩa yothe yoka kana nĩ ya gũthiĩ Uganda trifo kana nĩ ya kana nĩ ya ũru nginya harĩa haragwetwo ũhoro wa lifestyle no na aramegarũrire irahana rĩu ningĩ ta yacoka mwena ũrĩa ũngĩ aramera rĩu rĩ mũtirakĩnjĩkire lifestyle na mũrakiuga nginya mĩgũnda ĩrĩa ndĩ nayo na ngũkũ iria nyendagia rĩu rĩ tũtikĩmĩke kũrĩ andũ othe rĩu rĩ nĩ ũndũ wa gũspin maũndũ maya rĩ nĩkĩo wonaga Ruto athiĩ handũ akĩendwo nĩ andũ na nĩkĩo wonaga thikũ yendia andũ makenda kũmuona rĩu rĩ na waya angĩ mahanaga ta mathire toro thaa ici kwagĩrĩire nĩ gũkorwo andũ makĩmobilize andũ makĩmakua makamatwara. Njoke ngũthekie kaũndũ rĩu rĩ nĩ wona ũrĩa nginya ibandĩ irerwo cioywo nĩ cibũ atwarĩre andũ agwake na ĩkorwo nĩguo twĩkaga vaccine na ĩkorwo nĩguo tũrũaga na insecurity maũndũ marĩa mena bata makiria ma kura kura ina bata tondu tuikaraga thĩinĩ wa political economy na koguo andũ aya no magatuthondekera policy cia budget cia economy na ũthii wa na mbere wa bũrũri no maũndũ maya mangĩ-rĩ magaga kuoywo seriously ũguo nĩkĩ atĩ cibũ no oke amũrute nyũmba amũtware mũkaheo vaccine nĩgetha tũhingũre tũhingũre bũrũri atĩ kũngĩgĩa na insecurity still no moke kũu macinani na njĩra nene ũguo mareka ũhoro wa ibandĩ na nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ gwakinyĩrĩra nĩ hĩndĩ ya kura ona nĩ ũgũthaithwo na ũthambio magũrũ nĩgetha ũthiĩ ũgathurane no hakinyĩrĩra nĩ NHIF hakinyĩrĩra nĩ ndwari ningĩ rĩu wĩ on your own igakorwo nĩ mũrigo aya na tiga gwetera ciboke kethobere tiga gwetera ciboke thiĩ kĩbandĩ na woe kura nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ atĩ rĩu Akenya aingĩ gũkorwo makĩandĩkithia ũtonga ũrĩa ũkĩhithĩtwo kũrĩa kana biacara iria ikĩrĩ nja wa bũrũri na iria irakorirwo ikiũmbũranio harĩa kũrĩa kwa Pandora thuthuria wa Pandora Papers na kũragĩtuĩka rĩu Akenya aingĩ marakiuga mabilioni maya nĩ magĩũka na gũkũ bũrũri-inĩ makoma magĩgĩteithĩrĩria onokorwo gũtirĩ ngũkumio kana wagarari wa wathoro wothe ũronekanire thĩinĩ wa ũthuthuria ũyũ kana riboti ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrekererio rĩu Akenya mwe marakĩandĩkithia atĩ mbeca ici ikorwo igĩcoka ici-investwo gũkũ bũrũri-inĩ no rĩmwe ũkona andũ ta maragia na mĩthece ĩrĩa ya kanua tondũ rĩrĩ ũrĩandĩkithia nĩ tũrega kũigua mũnini wa president nake mũthenya ũngĩ akiuga nĩ ethaira mũndũ bilioni 15 athiĩ aka-invest Uganda koguo ngwĩciria maũndũ mothe gũkũ Kenya tũmaingĩragia ũteti o ũteti gũtirĩ ũndũ ũngĩ thĩna witũ actually nĩ ũguo o kaũndũ gokĩra ũkaigua nĩ gaspino na njĩra ya ũteti mũndũ ndagirĩtio kũruta biacara na hau nja ona kũrĩ o andũ aingĩ mena mawabici nja ya Kenya tondũ rĩu bũrũri nĩ watuĩkire
global village kana thĩ nĩ yatuĩkire global village. Koguo nĩ ũhotaga kũruta wĩra America, ukaruta wĩra India, ukaruta wĩra China. Ona ndwatwĩra nĩ mũraruta wĩra na thimũ no karĩhwo. No karĩhwo no ũkĩrĩhwo na dollar, na koguo rĩngĩ nĩ kwĩna requirement ya kũhingũra dollar account na maũndũ ta macio. Ona kambuni andũ aingĩ nĩ megũkwĩra rĩu nĩ ũkũhingũra kambuni, tondũ o ũrĩa ithuĩ tũracaria kĩndũ gĩtagwo FDI, foreign direct investment, noguo namo mabũrũri marĩa mangĩ namo maretha. Rĩu waigua Panama, waigua Bahamas, waigua BVI, British Virgin Islands, nĩ marethera mbeca, na nĩkĩo makoragwo maheanĩte njĩra ũtekũrĩha magoti maingĩ na gũtarĩ na mawatho maingĩ ma gũkũria ũhoro wa mbeca icio nĩgetha ũhũthĩre. No rĩu nĩ kũgĩte atĩrĩrĩ, globally andũ nĩ metigĩrĩte mũno terrorism na crime, tondũ nĩgetha terrorism ĩkwo rĩ, ĩhũthagĩra mbeca ici cihithĩtwo iria citaramenyeka na kũrĩa ciumĩte, iria ciendio makara Kismayu na kũrĩa kũngĩ, na cigeraga o financial system-inĩ, no ikagera na njĩra ĩho ĩna hitho nĩgetha itikamenyeke atĩ nĩ iraikĩrio itoi nĩgetha ciũke irute mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga gwĩkĩrwo scrutiny nĩ kũmenyeka mbeca ici kana nĩ njũru kana nĩ njega, cionekete na njĩra njega kana cionekete na njĩra njũru. Kaũndũ kangĩ rĩu kau ka morality kana ga ũngĩkorwo we nĩ ũrenda bũrũri waku ũkũre, no wega tondũ twanerona andũ arĩa mena nja, rehei mbeca tu invest kũndũ kũrĩkũ, kũndũ gũkũ nĩgetha tũhote gũkũria bũrũri. Na kwanaheanwo amnesty mbere ĩyo gũkerwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe mena mbeca nja cirehei, rĩu tũtikwamba kũmũria kũrĩa ciĩkĩte ciumĩte. Na he hĩndĩ kwarehirwo almost trillion ĩmwe, ĩyo nĩ 33% ya budget itũ ĩrĩa ĩrĩga. Icio nĩ mbeca nyingĩ cingĩ make difference. Rĩu no harĩa mũndũ eyũragia atĩrĩrĩ, andũ aya othe mena mbeca na hau nja rĩ, nĩ makiriirwo nĩ Anti-Corruption Authority, tondũ harĩ watho ugaga mũndũ nĩgetha wĩke maũndũ mamwe rĩ ũgĩkirio nĩ Anti-Corruption Authority. Kĩu no kĩo kĩũria kĩrĩa kĩngĩenda gĩcokio, no ti ũru gũkĩrehe mbeca na gũkũ handũ ha gũkĩ-invest kwene yanagĩria kayo nĩ irehwo mwena ũyũ. Aya, thank you. Nĩ tũmũrĩke riboti ĩngĩ, reke nyambe njethe riboti ya maguta haha thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na People Daily nĩ tarĩirie ũhoro wĩgiĩ maguta. Karatathi ga kanana tũkĩinĩkĩrĩria ambunge gũkorwo makĩhoya kamĩtĩ ĩrĩa ĩragĩthũrimaga ũrĩa tũngĩcokia maguta thĩ gũkorwo gĩkĩoya ihinda kana ĩkĩhoya ihinda makĩria korwo ĩkĩrekererio thuthuria wayo thutha wa ihinda rĩrĩa marahetwo gũkorwo rĩgĩkĩinĩkĩrĩria. Na ũrĩa marakĩenda gwĩka nĩ gwetha gacĩra ga kũnyanyihia thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa marenda nginya thirikari ĩkorwo ĩkĩiga kĩgĩna kĩheri-inĩ gĩa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria Akenya kũgũithia thogora wa maguta maya hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ igũrũ. Kĩrĩa marenda gũkorwo gĩgĩcokio nathĩ nĩ igoti rĩrĩ rĩretwo value added tax. Rĩu we tiwe ũkĩrĩ mũthomi wa mathabu, maũndũ macio mothe na mũgũkorwo makiuga atĩ na ingĩ meri ciĩ maria-inĩ nĩ ikoragwo ikĩrĩhio mbeca nyingĩ mũno makĩria, ciũkaga atĩ igakomwo iria-inĩ itirarutwo maguta na nĩ ikoretwo ikĩrĩhwo mbeca nyingĩ mũno makĩria, mbeca iria imwe ciacio itakoretwo nginya cigĩgĩthiĩ kũrĩ ene meri ici. Na kũragĩtuĩka kwĩ meri ĩmwe yakorirwo ĩkĩrĩhwo ciringi mirioni 55 ikarĩte oro kũrĩa poti-inĩ. Delay ici imwe wonaga rĩ na cianagĩa kuo mawabici ma thirikari rĩ, ũgakora fairo yaku ndĩroneka, ona icio ibande imwe ũraigua ikĩrwo rĩ, no korwo no delay yagĩire nginya mwene agĩka atĩa akĩnoga ona ndaramenya kana nĩ kĩoimire. Na delay kaingĩ yũkaga nĩgetha hagĩe ngukumio, fairo cikagwo initĩrĩ-inĩ cigaikara mĩeri ĩrĩ nĩgetha kũgĩe na ngukumio. Na nĩkĩo wonaga ngĩkwĩra nĩ twagĩrĩirwo maũndũ mamwe tũma privatize. Makambuni mamwe marĩa matararehera thirikari baita no gwĩtia maretia rĩ, nĩ mendio kwĩ mũingĩ marute wĩra ũrĩa private sector ĩrutaga wĩra nĩgetha kũgĩe na efficiency. Namba 2, magoti maya ũraigua VAT yekĩrirwo nĩ ũndũ wa World Bank. Nĩ njĩrĩga gũkwĩra he tũbeca tuoete. Kibaki atananeana wathani harĩa December-inĩ ya 2012 he hĩndĩ twaikarire thĩ na World Bank ta bũrũri na nĩgetha tũheo rating njega na nĩgetha tũkorwo na ka overdraft nĩgetha kũngĩgĩthũka mwena ũyũ tũhote kuoya tũkĩheo kĩndũ 69 billion. Tũracoka thutha-inĩ no ũririkane bilioni 85 twĩrĩga kũheo. Rĩu rĩ World Bank rĩ nĩ tondũ wa kũrora risk
no muhaka mangierirwo mbeca cianyu iriumaga ha uguo magipropose atiriri nigetha tukorwo twicua ni muguturiha ri tondu ni turona budget-ini yanyu mwarogota magoti murahuthira mothe magathira ri tukwenda mwekire VAT kwĩ indo iria citarĩ na VAT maguta matiarĩ na VAT nigetha indo itikagĩe goro basic commodities indo ta mĩtu na mĩgate na kĩ citiarĩ na VAT nigetha citikagĩe goro mũno tondũ indo ici nĩcio irahũthĩrwo nĩ mwananchi every other day makiuga rĩu rĩ no mũhaka tũgĩkĩre VAT nigetha ithuĩ tukorwo tuĩ mbeca citũ nĩ tũgekate nĩ tũkarĩhwo no ndĩagĩkĩrirwo immediately 2012 nĩ ya suspendirwo igituika nĩ igekirwo mwaka wa 2016 ningĩ gwakinya 2016 igisuspendwo igituika goka mwaka wa 2018 ni uraririkana tag of war yariho nigetha president auge atiri ni ndagĩtĩkĩra tutiwĩkĩra 16 tugwĩkĩra inyanya thĩinĩ wa maguta no rĩu ririkane kwĩ indo cirekĩrirwo 16 ta gas na maũndũ macio ciothe irambata nĩ tũkũinĩkĩrĩria na riboti ĩyo twacokereria nigetha tũkorwo tũgĩkĩũria kana ũndũ nĩ ukorwo rikiri possible na mathire maria tukiri namo koguo twambe twikirie na nigetha tukorwo tugicokeria nigetha tukorwo tugitiriha na Zack maundu maya megie nginya maundu ma maguta no nyambe ngũririkania igũrũ rĩgiĩ Farmhold Ventures Limited arĩa rĩu mena mũgũnda mwerũ project iretwo Masinga Meadows phase 2 na kilomita 1 tu kuma barabara ya Rami British ni 50 by 100 already na thogora wa 1,100 tu na uikie deposit ya 50,000 icio ingĩ ukaheo mĩeri 6 ũrĩage o kahora kwĩna discount nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũrarĩha cash na arĩa maragũra megĩkundi British ni njirigire kwĩna thitima na kwĩna maĩ gũthi kuona British no mũthenya kwambĩrĩria thaa 2 wa Jumatano na Jumamothi na 2 cia rũcinĩ na ndũkamake nĩ tondũ wa gatagatĩ nĩ mũrũmbũiye nĩ marakũhe nginya ranji wabici cio cikũrĩa Royal Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank aroma ũrĩa thimũ kwĩtũkĩra 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to own tugicokereria nonsizi ni aroka na nigetha akone ngirigana ria 50 koguo thie na mbere na kugeria munyaka waku ndagika 10 ciokite ukorwo kinengerwo mbeca turacokereria Orerorera Kameme TV. Board ya Directors Kiambu Dandora Farmers Company Limited ariyo nĩ mũgũnda title number LR11379/3 Nairobi kuria kuri matura ta Sosian Nasra Hawa